Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcoka Kĩengei akorwo akĩrĩra Kezia mawega over the weekend rĩrĩa Kezia akorwo akĩmũririkania atĩ mũthenya ũmũthĩ magĩrĩire gũkorwo celebrate their daughter's 10th birthday. Kĩengei na Kezia wa Kariuki together nĩ monanĩtie wendo wao as they celebrate their first daughter's birthday. Kĩengei took to his social media gũcokanĩrĩria family yake na Kezia wa Kariuki and even Joy Benson nĩguo celebrate this first daughter's birthday. Ĩno ĩrĩ ndũmĩrĩri ya gĩkeno na ya mwanya mũno ĩrĩa Kĩengei akorwo akĩandĩkĩra their daughter akiuga 10 years of excellence and of grace, wishing this daughter nothing but love from your mom Kezia wa Kariuki and Reverend Joy Benson, your brother Asen, your sister June. We love you so much. Let's makorwo makĩrĩa keki over the weekend. Kezia nĩ ũkuona nĩ agĩkorwo akĩrĩ na gĩkeno akĩrespond to Bishop Ben akĩmwĩra happiest birthday to our lovely princess na agĩkorwo agĩtag page ya Bishop Ben JCM Church. Oroho Kezia mwena wake wa social media nĩ akorwo akĩmandĩka ndũmĩrĩri ya wendo mũingĩ mũno kũrĩ kairĩtu gaka gake as she turns 10 years today. Nĩ ũkũririkana last year when she was turning 9 years. Kezia na Kĩengei, the three were very well themed purple pink party kũrĩa makorirwo magĩcokanĩrĩria makĩrĩ na wendo mũingĩ mũno celebrate their first daughter's birthday. Kezia akiuga, when I look at you, I see an incredible woman who knows what she wants out of life. Bishop Ben JCM Church tunangoja sherehe, he said, and Reverend Joy Benson hamwe na Asen and baby June. Akĩra kairĩtu gake atĩ nĩ akahoyagĩra Ngai akorwo akĩmũrora mũno na nĩ ũkuona response ya Bishop Ben akĩrĩra Kezia atĩ over the weekend maũndũ nĩ magũkorwo magĩrĩire as two families join hands to celebrate Opa's birthday, 10th birthday. We wish her nothing but the very best as she turns 10 years old today. Happy birthday.